Na wataalamu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte ica ikuhĩ mahota kwendekithia andũ mathecwo njanjo ya gatatũ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa ũthuthuria kuonania ĩrĩ na ũhoti wa kwambatĩria hinya wa mwĩrĩ wa kũrũa na mũrimũ ũyũ ona makĩria. Ũthuthuria oho wonanĩtie gũcerithĩrio kwa ũheani wa njanjo ya kerĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 gũtirĩ na thĩna oro wothe harĩ hinya wa mwĩrĩ wa kũhũrana na mũrimũ, na mũndũ no acerithĩrio na nginya ciumia 45. Kate Muthoni ana riboti na njĩra ndikĩru. Gũcererwo kwa njanjo ya kerĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 kwareheire Akenya wagagu amu ihinda rĩa ũheani wa njanjo ĩno rĩacenjirio kuma ciumia 8 nginyagia ciumia 16. Ĩndĩ rĩu ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte andũ matiagĩrĩire kũmaka amu ũtaaramu ũtabanĩtio wonanĩtie gũtirĩ thĩna ũngiumana na gũcerithĩrio kwa njanjo ya kerĩ. Ĩndĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrateithĩrĩria harĩ kuongerera ihinda rĩa mwĩrĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ũthuthuria ũyũ oho wonanĩtie atĩ ica ikuhĩ andũ mahota kwendekithio mathecwo njanjo ya gatatũ mĩeri 6 thutha wa njanjo ya kerĩ nĩguo gũcokia hinya wa mwĩrĩ kũrũa na mĩrimũ igũrũ, na oho ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩra mwĩrĩ nĩ ũrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte ya COVID-19 ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Maya magĩthiana mbere gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya augĩte nĩ harĩ bata wa kuongerera mĩhang'o ya gũthima mũingĩ mũrimũ wa COVID-19 mwena ũcio nĩguo gwĩthema naguo gũtamba makĩria amu ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa mĩtũngi ya oxygen, na koguo mũrimũ ũyũ ũngĩaga kũhĩtanwo naguo andũ aingĩ mahota gũtigwo hatĩka-inĩ. We have realized that as a region we do not have enough oxygen, and we have lost some of our people because of lack of oxygen. We have agreed as a region that we require more rapid testing kits because the PCR testing takes a lot of time, lot of turnaround time, 24 hours. Ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kĩrũgamĩire harĩ gĩcunjĩ gĩa 9.5 harĩ 100 thutha wa andũ angĩ 719 kwandĩkithio ta arwaru erũ wa mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ ithimi 7,608, na harĩ namba ĩno athuri nĩ 435 na atumia nĩ 288. Ihinda-inĩ rĩu andũ angĩ 800 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ na gũkinya namba ya arĩa mahonete 125,388. Gũkũ na andũ angĩ 9 makĩhotwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinya ikuũ ciothe 3,621. Gũkinyiria rĩu namba ya andũ arĩa mathecetwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrũgamĩire andũ 1,338,749 a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.